7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩhũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. I got tired to see me face. Can't get me out of the race. Oh man, you said I'm in your place. And then you draw back yard. I make you draw back yard. And then you draw back yard. Propaganda spreading over my name. Say you wanna bring another life to shame. Oh man, you're just playing a game. And then you draw back yard. I make you draw back yard. I make you draw back yard. I want to disturb my neighbor, 'cause I'm feeling so right. I want to turn up my disco, blow them the full watch tonight. Hey, in a rubber-dub style, in a rubber-dub style, in a rubber-dub style, in a rubber-dub style. As we go in the palace so majestic. Atiriri na tukitoka hapa God ndĩrenda gũthiĩ gwetha rĩrĩ mũthuri wetagwo Sangogi wa kũrĩa gwetagwo rĩrĩ wa kũrĩa gwetagwo Friends Corner Nyambari ndĩmũbatie nitaenda kumtafuta masaa ingine Ndio masaa ya mchana nitaenda kumwangalia ona hau hado hetagwo Nyambari. Wewe nikitoka hapa moja kwa moja ya kwa muthuri ũrĩkũ kũrĩa Nyambari kũrĩa tumwĩtaga Big Man bwana ni master ule ni Bazenga bwana ni mzee mzuri kama ule jamaa bado Jeff Mzalendo bado bwana Jeff Mzalendo bwana atiriri muthuri ũrĩa wetagwo Jeff Mzalendo arioho Jeff Mzalendo he's one of the few musicians our country huko Kenya. That is true. Jeff Mzalendo is the only country musician eka rendition ya country music na Gikuyu. That is right. Jeff Mzalendo kuna wakati mwingine aratoineire na hali ya Kiambu town ni ari bendi njega muno nginya Madenge Mudenge umwe ndaiguire etagwo yatiri etagwo Gathonika netagwo no mwetagwo Njeri yes Njeri hiyo bendi ya Jeff Mzalendo niliona ni kama ni bendi safi sana noma sana wanajua kucheza makanti wale majamaa ni wangori bado na kikaka hivi wanaguzisha kigosho hivi bana karumba mazee Jeff Mzalendo na baadhi yake tutafanya nini tutawaita siku moja by the way tuke na huko mwegariko moke mainire ando nisikia wanajua wanakajua vizuri sana wale wasio ni noma wamejipanga wako na plan asalimike sana Jeff Mzalendo and the band hapo sawa tukitoka hivi tunaenda aje mi leo naenda home leo niko nataka kutulia kidogo ndio but before niende home itakuwa na mix inaendelea pale tutakuwa tunacheza mix pale Inoro TV bana wale wasi wanapenda soul music soul hizo ni zile za ngoma za watu wale walizaliwa na hawakuvalishwa vitu zinaitango diaper walivalishwa napi sasa hizo ngoma ni za kina Whitney Houston, Michael Jackson, Kool and the Gang
Hizo zote tutazipata pale Inoro TV 3:30. Masiri 30 jioni. Masiri 30 mchana hivi. Bana mchana 3:30 ni mchana. Ti jioni Hiyo ni afternoon. Sindio? Leuli twende zetu tuone vile weekend itatupeleka na iombea ikuwe safi. Na nimuthikire ndake na muno ningoretwo nominated to Kenya Crown Awards koguo no thi haria Facebook page ni yakwa ya DJ Mark George mwathi hau ni mugukora link munivotire vote imwe no ciringi imwe munivitire maita maingi muno ndrona no ni ndiratongoria nda tukorwo twina award ino tumicokie na guku o ringi kwa sababu mimi na itwa the award winning DJ ndauga atia mukururire hau the award winning DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe? Bana we. Haradiye jitagwo Njuguna wa Mairimo. Twagucokeria ngatho nyingi ni gucagura na guthikiriria tabarira ya Mwigariko live. Riu tuonane muthenya wa Monday thini wa tabarira ya show ukige na ihinda riega. For now it's a bye bye. Inoro Miaraho. Gachagua gukararia ndeto cia kuga thogora wa maguta bũrũri-inĩ umanĩte na mbare rathi na mbere bũrũri-inĩ wa Iran. President wa kana Uhuru gũteterwo kuma na gũkĩrwo nĩ atongoria a thirikari na President wa Senegal gũbuta Prime Minister wake wĩra na gũcoka gũbunja thirikari yake. Ukoragwo ũkĩdetermine formula ĩyo na nĩyo kĩratũma tuge twĩna wĩtĩkio atĩ we William Ruto nĩ ũraruta biashara na maguta ma bũrũri wa Kenya. I'm a clean man. I'm the man to deal with corruption in Kenya. We don't have a challenge. Our challenge is corruption, conflict of interest, and state capture. No nginya twambe tumenye uria tukuhonia kagia eno tondu tutire turarehero mikora kuma kundu kungi. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM cihandite thaa 7 cia miaraho na mani mohoro maria tukuharĩirie na njira ndaya nie njitagwo Jathan Kamau. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ arekanĩte na mũrugamo wa thirikari atĩ maguta gũkũ bũrũri-inĩ mambatĩrĩte thogora kuma na mbare ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka Iran, Amerika na Israel. Akarĩrĩina na Kenya arĩa maikaraga na kũruta wĩra bũrũri-inĩ wa Ngeretha, Gachagua augĩte mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ mambatĩrĩte kuma na atongoria nene thirikari-inĩ kũingĩrĩra wonjoria wa thũgũrĩ ya maguta. The problem of the high cost of living, the problem of fuel prices that are very high has nothing to do with the challenges in the world, with the war in Iran and all that. The problem of Kenya is state capture and conflict of interest. Nĩacokete kauga ciĩko cia ungumania nĩcio iraremithia mũingĩ wa bũrũri kũremwo gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuma gwĩ thirikari. In the Kenyan economy, the Kenyans in diaspora have no say in the way that money is spent. It cannot be. If you contribute money to run our economy, it's only fair that you also have a say the way our economy is run. I'm a clean man. I'm the man to deal with corruption in Kenya. We don't have a challenge. Our challenge is corruption, conflict of interest, and state capture. Once we deal with that, Kenya will move on and move on well. Kwabatĩra kwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ nĩ ũndũ hatĩrĩirie ya Kenya ingĩ nĩ amu nĩ kwambatĩrĩtie mathogora ma indo. No kĩrĩa kĩrararaka mũingĩ makĩria nĩ ikinya rĩa thirikari gũkuithia mũrigo ũyũ kũrĩ atongoria amwe ithenya-inĩ rĩa gwethera thĩna ũyũ kĩhonia. Thirikari ya President Ruto ĩkoretwo ĩkĩorotereria maũndũ na andũ matiganĩte harĩ kwĩhĩrĩria gwa thĩna ũyũ. Marĩkuitwo kuma Laikipia nĩwe Githui wa Irimũ ena riboti ĩno.
Kiumia-inĩ gĩkĩ onjoria rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ maraigire mĩrothi magĩtetia kwambatĩra kwa mathogora ma maguta. Thirikari ĩna andũ aingĩ mũno ma economy mangĩikara thĩ marĩrĩrie bũrũri wa Kenya mone makwĩthondeka atĩa. Kibaki eragwo nĩwe waranire bũrũri wega. Kibaki tiwe wekaga ũguo, no nĩ athikagĩrĩria ma economists marĩa mathomeire wĩra ũcio makarora ũrĩa mbeca na ũrĩa makũrora mbeca icio ũrĩa igũkorwo ikĩruta wĩra. Na kuma mũgomo ũyũ wa matatũ wanĩrĩrwo, atongoria a thiriti ya President Ruto mateng'erire kwehereria thirikari mũrigo makiuga tio yambatĩrĩtie mathogora maya handũ ha kwĩra a Kenya ũrĩa megwĩka mathogora maikũrũke. The fuel prices we are experiencing today in this country is not a problem of the Republic of Kenya. It is a global problem. But you just want to use the opportunity to incite Kenyans and even make tribal references that bei ilipanda wakati ya Moi. We are just consumers, we are a trading nation, we must procure, whether we like or not, we must procure at their pleasure prices that they are setting there in the market of mafuta. Thutha wa mũgomo kũnyita thing'a icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen araumĩra akĩorota ene matatũ nĩ kũgoma, akĩmacukĩra kwaga wendi mwega na thirikari ya President William Ruto nĩamu hĩndĩ ya President wa kana Uhuru Kenyatta matiaigire mĩrothi. I dare say that the leaders of matatu industry at that point in time never protested against the government. So the question you should be asking yourself, why did they feel that it was okay to understand President Uhuru Kenyatta, but when it is President William Ruto, they should go to the streets? Nĩ mĩario yonekete kũraraka a Kenya nĩamu maratetia kwambatĩra kwa maguta ĩndĩ nayo thirikari ĩrathoma ũteti matũkũ-inĩ maya, na nĩ ũndũ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua amacokeirie akĩmoria kũrehe kĩhonia gĩa thĩna wa Kenya matige kwĩgwatia. So Kipchumba Murkomen, leave Uhuru Kenyatta alone. She is not the president of Kenya. Uhuru Kenyatta is retired. Let Ruto carry his cross. Ona gũtuĩka president wa hau kabere Uhuru Kenyatta ndarĩrĩirie mathogora ma maguta, gũkĩrĩrwo gwake nĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru gwakĩrĩirie nĩamu nĩakoretwo akĩruta mũgambo wake wĩgiĩ ũtongoria bũrũri-inĩ. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Ambunge megitaragia na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mokĩrĩire President William Ruto thutha wa kuga maguta ma dithero nĩ makagwo na ciringi 10 mweri ũkĩte, makiuga matiramenya ũrĩa mũtongoria wa bũrũri aramenya thogora wa maguta thĩinĩ wa thĩ nĩ magũkorwo makĩgwa thĩinĩ wa mweri ũkĩte wetandatũ. Ambunge John Kagucia wa Mũkũrũ-inĩ, Gĩtonga Mũkũnji wa Manyata na Joyfrey wa Ndeto wa Teto oho mokĩrĩire maspika mbunge cierĩ nĩ ũndũ wa gũkira handũ ha gũkorwo magĩtia gĩkĩro kĩa mwanya nĩguo gũtuithania thĩna ũyũ wa maguta, kuona maronekana kũnyihĩria President Ruto rĩrĩ ya Kenya marakaya nĩ thĩna ũyũ. Mwandĩki witũ kuma kaunti ya Nyĩrĩ nĩwe Thũri wa Mbogo nake nĩ ũratũtambũrũkĩria riboti ĩno. Makiaria marĩ mwena wa Thangathĩ Mũkũrũ-inĩ hĩndĩ ya ũheani wa mbeca cia basarĩ, ambunge aya maugĩte thogora wa maguta nĩ ũkoretwo ũgĩthogwo nĩ atongoria kuona President William Ruto ndangĩhota kũmenya ũrĩa maguta magakorwo magĩthogorwo thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, amu ũyũ wĩra ũkoragwo ũtigĩirwo rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta rwa EPRA. Kuga ona wĩra ũyũ EPRA ĩrutaga ũkoragwo ũrĩ wĩra wa bũrĩ, nĩ kuga formula ĩyo matũmagĩra we ona nĩwe ũkoragwo ũkĩdetermine formula ĩyo, na nĩyo kĩratũma tuge twĩna wĩtĩkio atĩ we William Ruto nĩ ũraruta biacara na maguta ma bũrũri wa Kenya. We niwe ũrongerera mbeca icio na nĩ ũramenya ũrĩa biacara ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Thogora wa maguta bũrũri ũyũ nĩ wĩkagwo kĩndũ twĩtaga manipulation harĩ ũndũ ũrathogothwo, tondũ angĩkorwo president nĩ akũmenya atĩ harĩa andũ angĩruta ciringi 10 nĩ kuonania nĩwe harĩa mathogothete bei ya maguta nĩgetha ikinye harĩa ikinyĩte. Ũcio ti wĩra wake, ũcio ũkoragwo wĩra wa rũhonge rwĩtagwo EPRA. Rais badala aangalie maneno ya profit kama mwanabiashara, lazima ajitoe kabisa, aangalie maneno ya mwananchi na angalie maneno ya mwananchi vizuri, kwa sababu hiyo ndio shida kubwa tuko nayo, conflict of interest. Hamwe na ũguo makiuga cikaro cia hinahi nĩ ibatie gwĩtio nĩ maspika a mbunge cierĩ cia bũrũri nĩguo kwarĩrĩria thĩna ũyũ ũrĩa ũrũgamĩtie mabiacara maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, gũkũ akĩũria minista wa kĩgĩna John Mbadi kũnyihia thogora wa mahũthĩro kuona kũrĩ na ũitikangi ũtarĩ na bata ũrathi na mbere. Kubwa wangu wa bunge Wetangula na wengine wasikae kama wanafanya kila mtu akae mjinga hii Kenya. We have serious people in parliament. Sisi wakati kuna crisis tuko recess, tunafanya nini recess? What are we doing in recess? Cikaro cia hinahi tondu wa uria maruru maya manyitite andu aitu ni magwita cikaro cia hinahi nigetha bunge ikare thi, tondu bunge tha ici recess ne ona tukega coka kiumia iki kiroka nigetha twarĩrĩrie maundu macio. No rĩu mareka mundu arandikirwo marwa ukerwo thii gwĩ kamiti no itagwo ya finance, tondu nĩ go finance bureau yarĩrĩrio ri maundu macio urauga ri matware thĩinĩ wake wa kamiti cikaro cia malum nigetha twarĩrĩrie
William Ruto na twariririe biashara ile mareka na maguta na twariririe nginyagia uria marongerera bei nene iguru nigetha mathondeke faida tondu ona ni turakiuria niki kiratuma mabũrũri maria maturigicĩirie niki kiratuma marendia maguta raithi gutukira ithu turi andu ake na no turie hinda riri twitikire tuhingure thoko yo ya G2G nigetha mundu wothe wina maguta o kuria angi maguta thĩ ĩno aturehere so as maguta mega ni amarehe nigetha tuhorie kunyihia bei turenda maguta magoithio mweri uyu na magoithio na ciringi itekunyihira ciringi 40 magoithio mweri uyu na magoithio na ciringi itekunyihira 40 handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri Njĩta Theuri wa Bogo. Inoro Miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩwe Irene Njoki nĩ akomithitie na njĩra nene tharĩkĩro ya mĩario ĩrĩa ĩratongio president wa kana Uhuru Kenyatta nĩ athiriti hakuhĩ a thirikari ya president William Ruto. Kĩrĩa gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge Njoki augĩte mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA nĩwe Hassan Omar Hassan nĩ gwati yerekeirie kugayukania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ na ũguo president Ruto arĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra ũruti wĩra na thirikari yake nĩ mararia mĩario ya kũiguithania mũingĩ wa bũrũri. Omar araririe mĩario ĩno arĩ gĩcũa-inĩ na kũrĩa kiumia gĩkĩ akoretwo agĩkĩrigitania Uhuru Kenyatta na thogora wa igũrũ wa maguta ũndũ ũmwe na makũmbĩ ma ũtongoria marĩa magomeire thirikari ya UDA. Kwa viongozi ambao ni wa serikali nimeona Hassan Omar ambaye ameanza kuongea lugha ambazo sisi hatutaitikia, na mimi kama kiongozi I want to tell him to desist from bringing negativity in our country. Sisi wote tuko pamoja. Nakuru County is a cosmopolitan county. We cannot allow such utterances from a leader who is going to lead us. We cannot allow that. I want to tell him that is a no-go zone. We are behind the president. You are not the one getting elected. It is the president who is getting elected. And I want to urge you, please make sure you desist from such utterances because that is a no-go zone for us. Minister wa wenji wa mahiga ma goro Ali Hassan Joho nĩ augĩte atongoria kĩama kĩa ODM na UDA kuma gĩcũa-inĩ mekũrutithania wĩra rungu rwa wathani wa thirikari ya president William Ruto. Akĩrĩ mwena wa Lungalunga thĩinĩ wa kaunti ya Kwale Joho augĩte matũra maingĩ marĩa ma gĩcũa-inĩ marĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro rĩu maranyita thirikari mbaru. Joho nĩ acokete akoria mũingĩ wa gĩcigo kĩu gwĩthema na ũteti wa atongoria mũng'ethanĩro nĩkĩrĩa augĩte marahunjia njatũkano gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri. Viongozi ambaye walikuja na tikiti ya UDA na sisi ambaye tuko katika chama cha ODM tutafanya kazi pamoja. Watu wa UDA wakitafutia rais kura, hata watu ya ODM watatafutia rais nini? Kura. Eneo hili lilikuwa linampenda Raila Odinga sana. Hapa watu wa Pwani kwa jumla na Wakwale walikuwa wameamini shida zao za kihistoria, dhulma za kihistoria zingetatuliwa na Raila Odinga. Sasa wewe juzi umefungua ukurasa mpya katika jimbo la Pwani. Wanafiki na marafiki. Wanafiki ni wale ambao wanabweka wana nyenye nyingi sana. Nyinyi juzi Rigiji alikuja hapa. Yule Rigiji alipokuwa naibu rais alikuja hapa Lungalunga, alileta shule, alileta hospitali. Miaka 5 kwa maisha yetu ni siku mrefu sana. Hatuwezi kuchezea hata siku moja katika uongozi wa siasa. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo ĩkĩrũnga gĩthomo na njĩra ya gũteithia arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete nĩguo mahote kwamũkĩra gĩthomo hatarĩ na mĩhĩnga oro yothe. Ndeto na rĩkĩtwo gĩkundi kĩa Nyota Elimu Boost kuma kũrĩ ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru kũrĩa gĩkoretwo gĩgĩteithia kũrĩhĩra bithi arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti wa mbeca. Aciari arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ makĩũtongoria kuona ciana ciao cikoretwo igĩthoma hatarĩ na thĩna oro wothe ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna aratũtarĩria. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca cia gũteithĩrĩria arutwo 85 arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa itehotete arĩa ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ mathukuru-inĩ ma senior. Hii ni kikundi ambao tunaita Nyota Elimu Boost ambao ilianzishwa mwaka wa 2002 na imekuwa ikisaidia wanafunzi katika njia tofauti hasa kwa wale watoto ambao wanatoka katika jamii ambao iko chini
kwa kifedha. Mrugamiriri munene wa gikundi giki Kiplangat Rotich akiuga ni mahotete guteithia magana ma arutwo kuma mwaka-ini wa 2022. Itanya riao inene ari gutigirira arutwo othe kuma Kuresoi ni maramukira githomo. Ilikuwa ni group ya 9 kwa matoleo, na hawa watoto wamefaidika kwa njia ya kupata fedha ya kulipa school fees na kununua pia bidhaa ambazo zinahitajika kwa shule. Hii kikundi imekuwa ikichagua watoto ambao inatoka kwa wazazi ambao hawajiwezi, na huwa tunafanya vetting. Baada ya kuwapata tunawaweka pamoja kama kikundi kimoja, na kisha tunaita marafiki, tunasaidiana. Murugamiriri munene wa kambuni kiumbe ya Isinya Roses iria ikoretwo ikinyitanira na ikari John Maritim augite ni hari bata kambuni kiumbe guteithagia aria mamarigicĩirie guku na watongoria magithingatwo kurekagiriria kigina kia basari tene. We join the entire community kuhakikisha kwamba tumeboresha elimu ya watoto, wasichana, vijana. At the end of the day, we are going to rely on them in the near future. Aciari aria mamukirite uteithio uyu makiuga ni magite na ihumuka kuona matiari na mwihoko wa kuhota guthomithia ciana ciao kumana na mathina maria magumeire. Wangesoma kabisa, kwa sababu tumeangalia mambo na basari, tumejaribu kukimbilia hawa kubwa watusaidie, wanatudanganya mkuje kesho, mpaka wa leo hatujaona wao. Lakini kampuni ya Isinya imeweza kutusaidia, watoto wako shule. Tunashukuru sana. Mimi ninasema singeweza kupata kusaidika kupitia mgao ya basari ya CDF, lakini ile msaada nimeweza pata msaada kupitia Isinya Roses. Haduini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM kuma Kuresoi ya Rugongo kaunti ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na president wa bũrũri wa Senegal Bassirou Diomaye Faye ni arĩkĩtie ũbuta wĩra prime minister wake Ousmane Sonko na gũcoka ũbunja thirikari yake. Ũnĩ thutha wa thiritũ gatagatĩ ka atongoria erĩ gũthiĩ na mbere gũthingitha na kũrehe wagagu thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Afrika ya ithũĩro. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro, Faye arũgamĩtie Sonko wĩra maminista oro hamwe na andĩki akaru thĩinĩ wa thirikari yake. Sonko ũrĩa ũkoretwo akĩgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ bũrũri-inĩ ũcio nĩacokete akandĩka mũtambo-inĩ wake rĩu akiuga atĩ rĩu ngoro yake no ĩkorwo ĩkĩhũmũka. Nditimũrano gatagatĩ ka atongoria erĩ yũkĩte rĩrĩ bũrũri ũcio ũgũmĩirwo nĩ mathĩna ma kũhauka kwa wonjoria na ũtonga wa bũrũri ũcio, gũkũ mathirĩ makĩambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 132 harĩ igana ũkĩringithanio na ũtonga wa bũrũri ũcio. Atongoria erĩ marĩ athiriti hakuhĩ arĩa mohetwo nĩ thirikari hĩtũku, kũrĩa Faye arekereirio thikũ 10 mbere ya gĩthurano kĩrĩa ahotanire akĩnyitwo mbaru nĩ Sonko. Sonko mũthĩ wa Jumaine kiumia gĩkĩ nĩ akorirwo agĩũkĩrĩra na kũruta mahĩtia thirikari ya Senegal thĩinĩ wa cikaro cia mbunge bũrũri-inĩ ũcio. Na macio no tũkwarĩrie mohoro na njĩra ndaya mathaa 7 amũkĩra matamo cikĩhanda thaa 8. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Atumia ene muramenya muri aroboye gũkũ kwa Equity Bank. Eni muri aroboye na fanikisha kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Kumenya cia fanikisha nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper. And it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today.
na ngihoka muthenya waku ni mwega mugwanja ni arikia kwitukia dakika 20 how are you ni njitagwa Mbui wa Githogo mwana wa muthamaki Githaa gitagwo gia gucina na kunyita ugeni uku ni muci wa tuginotana Inoro FM tugithie na mbere na tukinyitanira tukite kwihariria kuina no he handu ndaigua hatuma nyambe njuge reke twambe tuigue ndumiriri cia haigire cia kengurutio ciumanite thuthai nigetha twambiririe tabarira ya gucina.
DK Karaja kiuma na ruru wake rwetagwo mukonyururia na nderehoka wi gutu nigetha mufiristi akianirira rucine tano muno akira no uria wothe angienda kwirana agicaragia haria hahacite nigetha onekana ngigerera gacira kau no ahutie ngoro cia ingi mabururuke monekane thina wao meanike meiturure monanie njaga ciao mufiristi araroka kwanirira rucine no na nie ndamuhoya mundu ndonanagia njegeke cieri imwe ne ikare hithe oguo no ndugaikare oro oguo tondu ni urathikiriria wina matona ni makuigua njigweire matu acio ndindikoire maguru. How are you? Nie njitagwo githongo githaa gitagwo gia gucina ni ndaroragira maundu bururi na ndagithikiriria tondu kire na matu makwa makwiguira na ndagicoka ndaigana ni mano uria kwerirwo maundu mathukaga riria andu aria moe mana mangika kihoto makirite ki na waria mangikorwo makigamba na makiaria magakorwo no marakigamba tukamathikiriria tukamona na tukamaigua nigetha mahumbire maundu nigetha mahake tundu iguru tuoneke ta gwikuhoreru tuikare tukihunjagirio tukirago gwithayo na niriria gutari atiriri mundu wa Ngai tondu ni wakayo oguo wothe ri anga ni waumira na guku bara warurungana weka atia gwacoka kwagemererio kuonekana tari o ha gicigo-ini gia kukuma na thina ri gacira gaka gatwerekeirie mwena uriku tondu no wega mundu gukorwo akiuria ina tondu ni maundu maragikwo maitho-ini ni maundu maria turathie tukionaga by the way muthu tukaga gucina na tukaga kuina nyimbo ndu henda kaigire tu na ndikwaria muno no hau ndakira ndaiga wewe ndahota gukira oro oguo tariki ona nie njikie kamuhoro oguo nyonekana maundu
maya ni mararorwo na njira iria yagirire ona ni njui wina woni waku ndukaũnyarare woni ucio wori orona na uri uraigua ri ni wa bata muno ni thamiri yaku irakwariria gakwira atiriri haha mundu ni haugi ritho nyonera gutunjiguira kanua gakwa weta wikirire uguo no ni uwi to ni wona na ni uwi tondu ni waigua karugano gaka ri uguo gathiete gathugunditwo ri karatutwara mwena uriku andu maikaraga atia kwana kinya ni ta hau andu Ngai tondu ni tuorire Ngai tugiuga twitongorie ri na tutiga turaikirire turaiga tutikwenda gutarwo turaiga muturire wina ma pressure maingi muno no tuhuthie maundu mothe monekage me sawa na ni riria thina urerera gatagati-ini gaitu gathii ukigiaga meri no guthira thie gitambaga na ithu no kuga turaiga ati tutirenda ma pressure tutirenda maundu mahana atia ugacoka ukehoka ati he mundu ungiuka kwariririe magoka magakiaria tukamaigua no ni ndeto itangikira ha miromo-ini ciothiororeirio o haha haitu heganiha hihi ni tugucoka kwi Ngai twambe tunyihe tutige kiburi na tutige maundu ma twina mo mamuyono na muyonanio twambe tugwe thi twitikire gucoka kwa Ngai to hau niho maundu maitu na thina witu ri twika wa kuhonera mamangi mothe tureka ni tukwihangia muno na ni tugwitugutania muno na ni tugute mahinda muno tondu riri ni ihinda riagiriru ria gwika uria kwagirire angikorwo andu acio maraumirite bara maratwikire ni agwitu ri ni wega ni agwitu na tutirarega ona no ciana citu ona no gwitu maimite ona tutikerwo maimite na kuja tora tungienda kugemia ndeto angikorwo ni ciana citu ri cikwagite guthie mawira niki cikwagite uko ciohete na kaundu niki giatuma mahane tari o mahatiririka muno mateta mao ri makoretwo mahana atia maraiguo no tungitwika ni merutaniria muno na mambiririe gwika maundu ma fatari mena kindu kimanyitiriire uguo muthingi ungituma andu acio makoma ikarite na njira njega tutigei guikarora uguo tukiugaga anga maundu mareka atia anga mahuthia anga guthia atia no nginyanagio gaikara ukiraga murigo uyu haha ri no ndiuthukie nginya haha makiria ma hau ndire no hotio na ingigeria undu ucio winja yakwa no akwa ni nguthukia haria hagiriire irumisi iroka ri kinyararo giki kiroka ri ni kiega muno tondu ni gia kuonereria ati we tiga uguo koragwo kiuga ngohana atia ngotari atia ni nginya digiri ciganona ni nginya hana muhaka waku koretwo coretwo ni nginya hana ati no tugiranie nginya former president tukamuingiragia ndereti-ini atangikorwo gatagati gacio kahinda-ini gaka maundu ma mothe ni turamona ni turamaigua njohi cia nyuo ngaigua njathania githoma akaiga haria ngana guku kingero mirionetwo igibutha ni gacohi kanyuitwo na hau na gatinyuitwo thikũ igĩrĩ kanyuitwo maita maiganona ekaya andu aya twina matu mahana atia niki gitwikirite matu gitarareka tuigue na tuone maundu maria marathi na mbere ciana ni ciora ndigukira ngerorera murata wakwa no cio ni ndamuonire tewe kahinda na ngiothi mungimuhurira rio kuria mwena wa Karatina tondu ikaragwo agikagia kana kora ikara gaikia kana kora agaika ngimuria kiundu gikiri gitwarithagia atia wakarira ati riu muranegena na maundu ma makoretwo magithio na mbere no ni wega kwaria riu tondu kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorite tene hindi o murakirite ri githagathago kiu giothe kirakoretwo igithi na mbere ni ndire ndiraigua kugite na ri kikosi gia kwenda gutwiria riri ni aya maranyarira ciana ni aya manoraga twana tunini maratwara ku niki giki giciaritwo no kuigua ndiraigua ndeto ciario ikahurwo haha ikahurwo haria uhoro ucio gatwika ni wathira na ni wathinekanio na ni wakunekwo tukire gucina maundu maya mothe ri ndaiganie njarie to ni ndoka guku na guku andu ni maragia nigetha turanie atiriri ni oguo nginya hindi niki kigiritie tuigua andu aria makoragwo makionania ta mena ithui na mari kundu mangihota gukorwo makiuga ni gutuo undu muna ruhonge tuigue rwa borithi kana security ni makorwo makiuga ni gukugia na kikosi gia kurora horo wigie ciana na ti itheru tarira rikorwo rigitungio bara igie njohi nigetha tuigua ndukani mekuhota gukorwo makigia na relief maundu maria mangi mothe makirituhaga maria tungihota guteithura na tuteithurane na yangikorwo ni mundu itura riakwa nyura hithirira hau murugi wa ma njohi ri angikorwo ni kinani ri giturite kianangite ciana ona gigia ku ciarite we ni waremirwo nikio nengera na kidirwo nakio ni mundu uria ungihota gukorwo kidira nakio kana ugitire andu ukihite na njira ciothe nigetha tutige kuona waganu uyu rathie na mbere ni mugwanja na 35 mundu angiikara uguo ri no kunyitane kaka mwana oka